Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya, arutwo 2162 nĩo mekire kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa 8 mwaka mũthiru. Harĩ arutwo aya othe, atatũ tu no matarĩ marahota kũingĩra secondary, kũrĩa nĩ airĩtu, na gĩtũmi kĩnene nĩ tondũ nĩ aritũ. Mathioya harĩ ciana iria ciothe ciekire kĩgeranio, Mathioya nĩ tũrekĩte wega mũno, tũrarĩ na 99.8%. Harĩ ciana 2,162, no ciana 7 tu, ciana 3 tu itathiĩte various places. Nĩ gĩko kĩmenereirio na njĩra nene nĩ mũmbunge wa Mathioya Peter Kĩmari, ona gũtuĩka augĩte nĩ maigĩirwo mĩeke ya o kũrĩa mũndũ etirwo, kũrĩa orĩtie borithi gũtigĩrĩra nĩ maikia ngono arũme arĩa mamahahamire kĩmwĩrĩ. No nao nginya vacancies ciao kũrĩa metĩtwo nĩ maigĩirwo vacancies, na nĩ tũkũensure makĩhingũra nĩ marĩthiĩ secondary. Ona gũkĩrĩ ũguo, kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ gũtwara arutwo secondary na gĩcunjĩ kĩa 90.8. Chiefs walifanya kazi, education officials na village elders. Tulipata kila mwanafunzi tukapeleka shule ya upili. So far we have got 99.8% ambao wameingia shule ya upili, isipokuwa the 3 girls ambao wataingia shule ya upili very soon. Na nĩguo kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma gĩthomo na kũhũra njeki aciari arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra ciana ciao bithi, makĩria ma arutwo 4,000 nĩ mamũkĩrĩte basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 13.5. Ngenete niĩ hakwa mwene nĩ tondũ nĩ aheo basarĩ, na ti basarĩ nĩ ũmwe wa arĩa marĩ model student, ũguo arĩhĩrwo ciothe. Nĩ ngenetio nĩ CDF ya Mathioya, no nyende kĩgĩna gĩa CDF gĩtũre, nĩ tondũ ona twathomithia hĩndĩ ĩno nĩ tũkabatara gũthomithia kana gũthomithĩrio ona acio angĩ magoka. Aga cukuru ya gwĩtwo njega, ndamwetheire cukuru wa Gatũngũrũ na agĩcoka ngĩona ona kĩrĩa hetwo na receipt-inĩ rĩrĩa ĩrandĩkĩtwo. Kĩroto kĩa mwana wakwa nĩ gũkinyanĩra, tondũ tũrakuĩte ngoro hamwe na ithe wao, no Ngai nĩ agũkinyanĩria kĩroto gĩake. Na nĩ tũrahope thirikari nĩ gũthiĩ na mbere ĩtũrelease mbeca o na ihenya ũrĩa kwahoteka, tondũ kĩgĩna kĩrĩa tũraheirwo gĩtiraiganĩte gũtũhotithia kũhe nginya arĩa me colleges na universities. Gũkĩrĩ ũguo, aciari aya nĩ mateteire na gũtarĩria bata wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩrĩa kĩgayagĩrwo ambunge gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ ndingĩenda kĩgĩna kĩa CDF kĩninwo ona hanini, tondũ kĩna ũteithio mũnene. Ciana nĩ ithomete, ciana cia thĩni nĩ ihotete gũthoma secondary, nĩ ihotete gũthiĩ na mbere colleges. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.